Gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathũrire kana nĩ mathũrima kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ account ciaku, account yaku ya M-Pesa oro hamwe na account yaku ya bengi, nĩguo kũmenya mbeca iria ũreka transaction nacio. Koguo nĩ gũkiuga atĩ ndũngĩhitha, nĩ amu rĩu nĩ megũkorwo na hinya wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ meka gũthũrima kana nĩ makorwo makĩingĩra akaunti-inĩ ciaku cia bengi. Nawe ũrakiuga atĩ ndũkĩrĩ na mbeca bengi-inĩ, nĩ gũkiuga atĩ nĩ ũhũthagĩra M-Pesa, na koguo na M-Pesa nĩ megũkorwo makĩmenya ũrĩa megwĩka. Ona gũkĩrĩ ũguo, sector itiganĩte arĩ hamwe na bengi nĩ cionekanĩte gũkorwo arĩ cio ihutĩtio na njĩra ĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Bengi ikoragwo ciambĩkĩirwo kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ VAT, nĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩongererwo, na to VAT, kuona atĩ VAT ĩtanyĩtwo kũrutwo kuma gĩcunjĩ kĩa 15% nginya gĩcunjĩ kĩa 20%. Kũrĩ na kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo excess duty, nĩ gũkiuga atĩ excess duty ĩno ĩgũkorwo ĩkĩongererwo na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi 39.2%. Nĩ gũkiuga atĩ ũngĩkomba ciringi 100 bengi-inĩ, ũrĩrĩhaga rĩu ci 139. Nĩ gũkĩonania onacio bengi ikĩrĩha ceke. Athũrimi matiganĩte a maũndũ maya nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ finance bill ĩno ya mwaka wa 2024 2025 ti finance bill ĩna kũrĩa ĩrĩ na ti finance bill ĩna magũrũ, na koguo nĩ finance bill yũkĩte kũhotomia na njĩra nene ũruti wa wĩra wa thirikari na makĩria a Kenya. Ona gũkĩrĩ ũguo, atongoria matiganĩte, nĩ ngũkũmũrĩkĩra ũhoro ũcio, nĩ mathiĩte na mbere na kũregana nayo, na kũrĩa maugĩte atĩ finance bill ĩno nĩ kuoneka ĩkĩhatĩka mũingĩ na njĩra nene, kũringana na athũrimi matiganĩte, na makĩria ta mũthũrimi wa kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũnene wa bengi ya NCBA, nĩ ugĩte atĩ kweherio gwa kĩrĩa kĩgwĩtwo VAT harĩ transaction nĩ gũte kana nĩ gũcũngĩrĩria ũhũthĩri na makĩria transaction cia bengi gũkorwo ciongererekete, rise cost of credit and drive people to the black market. Black market nĩ kuga atĩ, mwĩroreri, nĩguo ndakwenda gũtarĩria, nĩ gũkiuga atĩ andũ rĩu matirĩhũthagĩra bengi kana thimũ kana handũ hothe transaction ĩngĩhũthĩka ĩrĩa ĩronania mbeca. Nĩ gũkiuga atĩ marĩhũthagĩra kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ cash, nĩguo gũkorwo magĩthema kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ igoti gũkũ bũrũri-inĩ. Na koguo arũgamĩrĩri ona mabengi nĩ monekanĩte gũkorwo mahutĩtio na njĩra ĩnene mũno mũno mũno. Ririkana nao ambunge kuma kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ mwahũ wa Azimio nĩ mehĩtĩte na makauga atĩ nĩ mekũgũithia finance bill ĩno ya mwaka wa 2024 2025, no kĩũria kĩrĩa maratogwo nĩ gũkorwo makĩũrania nĩ makinyanĩire namba ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũregana na ũndũ ũyũ. Tũthiĩ na mbere. Fresh plan to privatize 200 state agency. Thirikari nĩ ĩcokereirie rĩngĩ ona mwario ũrĩa wa yarĩ naguo wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩka kĩndũ gĩgwĩtwo wendia wa kambuni itiganĩte na iria tũngĩkiuga nĩ state agencies, arĩ hamwe na iria tũngĩkiuga atĩ nĩ cia gĩthirikari. Ũndũ ũyũ wonekanĩte gũkorwo ũheanĩtwo proposal ĩno nĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Samoei Ruto, akiuga atĩ nyingĩ ciacio cionekanĩte gũkorwo igĩtwara bũrũri hathara, na koguo gũtirĩ mbeca tũngiuga atĩ nĩ ikoretwo ikĩrehera bũrũri kana ikĩrehera thirikari ona kana bũrũri. Na koguo president agakiuga atĩ kwendio kwa kambuni ici kũrĩ andũ kĩũmbe nĩ gũgũteithĩrĩria cikorwo ikĩyũkĩrĩria. Kambuni imwe kana President William Ruto mwaka mũhĩtũku wa November nĩ anĩrĩire kambuni 35 nĩ igũkorwo ikĩenderio andũ kĩũmbe nĩguo ikorwo igĩtirithia. Already state already kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũneana kĩrĩa tũngiuga nĩ 11 state corporations kana indo kana honge 11 cia gĩthirikari, arĩ hamwe na rũhonge rwa KICC, rũhonge rwa Kenya Littoral Barrier KLB, rũhonge rwa Kenya Pipeline Company KPC, the National Oil Corporation of Kenya NOCK, na iria ciendekithĩtio gũkorwo igĩtuo private. Imwe cia kambuni iria o rĩngĩ cionekanĩte gũkorwo irĩ wendia-inĩ na makĩria kũrĩ andũ kĩũmbe nĩ kambuni ya Kenya Seeds Company KSC, kambuni ya Mwea Rice Mills MRM, kambuni ya Western Kenyan Rice Mills, kambuni ya New Kenya Cooperative Creamers Limited NKCC, Numeric Machinery Complex NMC na Vehicle Manufacturers Limited KVM, na kambuni ya Rivertex East Africa Limited. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa ngwĩciria ĩgĩthondekaga nguo gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria rĩu andũ kĩũmbe ngwĩciria nĩ megũkorwo makĩhũrĩrwo ngengere makorwo magĩkĩoya kambuni ici. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ, na makĩria kumanagia na kambuni itiganĩte, ona thengia yacio gũkorwo kũrĩ na imwe ikoretwo ikĩthondeka baita, no rĩu thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ ũndũ mũnene ũrĩa mangĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ cienderio kũrĩ andũ kĩũmbe na icume moko-inĩ ma maabitha a thirikari. Page ya kanana ya ngathĩti ĩno nĩ ĩmũrĩkĩte atĩ President William Ruto nĩ arĩkĩtie gũcemania na kana nĩ arĩkĩtie gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden, president wa bũrũri wa United States. Rĩrĩ kambuni ya wendia wa thota ya Coca-Cola yugĩte atĩ nĩ kũigĩrĩra mũigana wa ciringi birioni 23. Kwa kahinda ka mĩaka 5 yũkĩte, gũtigĩrĩra atĩ nĩ mandandũra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kĩrĩa kambuni yao ya wendia wa thota gũkũ bũrũri-inĩ ya Coca-Cola. US President Joe Biden mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo megũtanyĩtwo gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa iregi wa White House. Gũkinyĩria mũthenya wa ira, President William Ruto na makĩria kana gũkinyĩria mũthenya wa ira, bendera cia bũrũri wa Kenya na bendera cia bũrũri wa Amerika nĩcio iragemetie mũciĩ wa Washington DC. Ruto arekinyirie kũrĩa mwena wa Washington mũthenya wa ira East African Time, na kũrĩa aracemanirie na speaker wa bunge ya bũrũri wa United States ũrĩa ũĩkaine ta Mike Johnson. Na thutha ũcio President William Ruto nĩaracokire gũcemania na US Senator majority kana mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate Charles Schumer, na gũcoka kwarĩria kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ Black Caucus of at the Library Congress. Thutha ũcio Ruto nĩaracokire gũkorwo akĩaranĩria na anyiti itemi matiganĩte, na kũrĩa arathire na mbere na kũmera bata mũnene wao gũkorwo magĩkithia kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ wĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Speaking during a meeting, a Fortune Company Chief Executive Officer Ruto said that investing in Kenya kana kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũgũcũngĩrĩria aigithia gũkorwo makĩamũkĩra kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ returns kana baita nene, na makĩria kambuni-inĩ itiganĩte arĩ hamwe na kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ renewable energy, housing, manufacturing, agriculture, na hamwe na kĩndũ gĩgwĩtwo ICT. President William Ruto ho hĩndĩ ĩrĩa aracemanĩtie na nene ya kambuni ya Coca-Cola gũkũ bũrũri kana bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika na arĩa makĩigithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ marugire atĩ nĩ mekũheana mũigana wa ciringi birioni 23 na iria megũteithĩrĩria kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. President William Ruto thutha ũcio nĩ arathire gũcerera kĩndũ gĩgwĩtwo The New Vivo Fashion Group Retailer Store kũrĩa mwena wa Atlanta, na makĩria kũrĩa ĩigĩtwo kana nĩ nduka ĩrĩa ĩigĩtwo na makĩria ya kwendia nguo nyingĩ iria tũngĩkiuga atĩ nĩ andũ a bũrũri wa Kenya magĩkoragwo magĩtabania biacara icio. President William Ruto atanyĩtwo gũcemania na mũndũ ũgwĩtwo kana nĩ marĩkĩtie kuonana, ngwĩciria nĩ mbica iria irĩkĩtie gũtũkinyĩra kuona atĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa US makĩrĩ mbere na mathaa maigana ũna, ngwĩciria nĩ ta mathaa 7 ũguo mbere itũ, nĩ gũkiuga na mbica iria ikĩrĩ ng'enda-inĩ nĩ atĩ Ruto nĩ marĩkĩtie kuonana na Joe Biden, President wa United States of America, na thutha ũcio mũthenya wa rũciũ kũringana na mathaa ma East Africa nĩguo magakĩonana na mũndũ ũgwĩtwo Kamala kana sorry nĩ magacemania na mũndũ ũgwĩtwo Kamala Harris, na ũrĩa nĩwe Vice President wa bũrũri ũcio, agĩũka rĩu gũtiriha icera rĩake rĩa thikũ 5 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Koguo nĩ icera rĩa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, na makĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia o ta ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Ngathĩti ya The Standard page ya 10, fierce defense of Ruto, Deputy President Ruto, DP Ruto now pushing anti-Gachagua crusade. Rĩu na makĩria rĩrĩ president akĩrĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa US icera rĩa gĩbũrũri, no kuo gũkũ mũciĩ maũndũ nĩ makanire, maũndũ nĩ macacire, maũndũ nĩ monekanire gũkorwo makĩoya njĩra ĩngĩ. Rĩrĩ kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũthimani wa icoka gatagatĩ ka atongoria wonekanĩte gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩonekanĩte kana ihuru nĩonekanĩte gũkorwo rĩtete nguo, na kũrĩa tũngĩkiuga atĩ rĩu atongoria aingĩ na makĩria nĩmonekanĩte gũthiĩ na mbere na kũmokĩrĩra. Rigathĩ wa Gachagua mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩonekanĩte gũkorwo arĩ mũndũ ũmwe na makĩria ũrĩa wakorirwo agĩtetia na njĩra nene wathani wa president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta, na makĩria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ ũndũ ũrĩa makiugaga atĩ President Uhuru Kenyatta nĩakoretwo agĩteanĩria mũndũ gwĩtwo deputy wake hĩndĩ ĩyo, na ũrĩa nĩ President William Samoei Ruto. No rĩu rwĩmbo rũrũ nĩ ruonekanĩte gũkorwo rũcenjetie rĩrĩ atongoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya monekanĩte gũkorwo mahokanĩte. Ona makĩhokanaga, Rigathĩ wa Gachagua nĩonekanĩte gũkorwo agĩtambũrũkia guoko gwake kana kĩrĩa tũngiuga nĩ an olive branch kũrĩ former President Uhuru Kenyatta, akĩmoria oke metĩkĩre kũnyitithania Agĩkũyũ na makĩria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, akiuga nĩ rwahokanĩte na njĩra nene. No na rũkĩahokanaga, atongoria angĩ nĩmonekanĩte gũkorwo makiuga atĩ o nĩmegitĩtie na mwĩhoko wao ũrĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, nĩ amu Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũmwe wa andũ arĩa maratongoria mbatũni ya gũtigĩrĩra atĩ nĩmanyararithia mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge ũyũ wa Kiharu kũrĩ January 13 mwaka wa 2020 say that thengia ya kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ humiliation na state harassment, isolation of the deputy president has faced, God willing he will make it to be president, the best president that Kenya has ever had. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro hĩndĩ ya Kana mbere ya gĩthurano, na agakiuga atĩ kana nĩ rwĩmbo rũrĩa tuonirio kana rwakorirwo rũkĩinwo mũno rwa atĩ mũndũ ũgwĩtwo Deputy President wa Uhuru Kenyatta William Ruto nĩ akoretwo agĩteanĩrio na akaigwo kando nginyanagia maũndũ-inĩ megiĩ ũnyabari wa thirikari na mũrutĩre wa wĩra wa thirikari. Nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie Akenya aingĩ gũkorwo na makĩria marĩ na kĩgirĩko na gĩtangĩko kĩnene na kũiguĩra mũndũ ũgwĩtwo Ruto tha. Na kumanagia na ũhoro ũcio, atongoria nĩ monekanaga gũkorwo marĩ amwe a andũ arĩa mahũraga former president William kana former president Uhuru Kenyatta mbara na mahiga maritũ maritũ. No na gũkĩrĩ ũguo, rĩu ndamathi ĩno nĩ yonekanĩte ta ĩcenjetie rĩrĩ atongoria rĩu monekanĩte ta kana rwĩmbo rũrũ ruonekanĩte ta rwakorwo rũragĩcokera. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ handũ hega, nĩ handũ harĩa tũngĩkiuga nĩ haceke, na maranĩirie na kana andũ a kuma ngathĩti ĩno ya The Standard arĩa maranĩirie na ũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũtongoria kana andũ arĩa makĩrigicĩirie Rigathĩ wa Gachagua nĩ mathiĩte na mbere na kuga maũndũ ti mega ũguo mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro nĩwe ndagĩkorwo ngĩkwĩra atĩ nĩ ũmwe wa atongoria arĩa monekanĩte gũtongoria mbatoni ya ambunge. Mũndũ ũgwĩtwo John Newton, seneta wa Murang'a, nĩ augĩte atĩ ona matirona ta marĩ na bata na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, nĩ amu ona menda kuona mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe o mahũthagĩra kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. Na koguo ũhoro ũyũ ũgakĩonekana gũkorwo wambĩkĩte na makĩria kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti. Office of the Deputy President, mũndũ ũgwĩtwo Anne Mumbi Waiguru, gavana wa kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, nĩ atarĩirie atĩ wabici ĩno ti ya Gachagua, no ĩndĩ nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩikarĩra wabici ĩno, na koguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anne Waiguru ararekereirie ndũmĩrĩri ĩno kũgerera mũthambo wake wa X kana Twitter, na akĩonekana gũkorwo akĩmenereria na njĩra nene wathani wa Rigathĩ wa Gachagua. Ona Waiguru akĩandĩka message ĩno arandĩkire, ngwĩciria nĩ mũthenya wa iyo, ndaramĩandĩkire gũkũ bũrũri-inĩ ĩno, ĩndĩ Waiguru marĩ na mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru kana President William Ruto kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States. Ũhoro ũcio no ũthiĩte na mbere na kũheo wariĩ page-inĩ ya kana ya ngathĩti ya The Daily Nation. Rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo tũguo ndakwĩra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩonekanĩte gũkorwo agĩethana na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta itemi-inĩ rĩa kũnjĩkĩra atĩ nĩmanyitithania kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua aririo arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na makĩria thutha wake gũkorwo agĩthiĩ mathiko ma ũrĩa warĩ principal wa thukuru wake, na makĩria kuma na mũndũ ũĩkaine ta Julius Kano Dumbi. Na thutha ũcio nĩ acokire gũkorwo akĩaranĩria na mũingĩ wa mwena wa Kagio kũrĩa Kirinyaga, na kũrĩa onekanire gũkorwo akĩmũikĩria rĩtana na makĩria former president Uhuru Kenyatta etĩkĩre gũka gũkũ na makĩria manyitane na Rigathĩ wa Gachagua. Mbara ya Gachagua yonekanĩte rĩu gũkorwo ĩgĩcaca rĩrĩ athiĩte na mbere na kwendekithia ndereti ya watho wa kĩgĩna ya one man one vote one shilling, na makĩria ndereti ya ũiganania wa mbeca na makĩria kũringana na ũingĩ wa andũ. Mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rũu nĩ rwĩmbo rũrũ onekanĩte gũkorwo rĩu akĩoithĩrĩria, na makĩria mũndũ ũĩkaine ta Gachagua akĩoithĩrĩria kuma kanua-inĩ ka andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ hamwe na former president, na ni kana ũhoro wa one man one vote one shilling nĩ wendekithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo former president, no ĩndĩ ũgĩcoka kũhũrwo haro nene mũno gũkĩrĩkana atĩ nĩ iturwa maretha. No rĩu ũhoro ũyũ nĩguo wonekanĩte gũkorwo rĩu ũmakũrĩire maitho. Maya magĩthiaga na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Omtata nake nĩ athiĩte kũrĩa igoti-inĩ rĩngĩ kũregana na kĩrĩa ngũkwĩrĩte nĩ finance bill ya mwaka wa 2024 2025. Mũndũ ũgwĩtwo Omtata na ũrĩa nĩ senator wa kũrĩa Busia athiĩte igoti-inĩ akĩregana na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ kana kũria kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ parliament ĩtĩkĩre kũregana na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ finance bill ĩno ya mwaka ũyũ nĩ yahĩtũka. Omtata athiĩte na mbere na kuga atĩ ona thengia ya mbunge gũkorwo ndĩrĩ na andũ mekũmũthikĩrĩria kana maramũthikĩrĩria, kuona atĩ nĩ areganĩte finance bill ya mwaka mũhĩtũku, no ĩndĩ nĩ yacokire kũhĩtũkia, no rĩu agakiuga finance bill ĩno nĩ ĩkuonekana gũkorwo ĩkĩhutia na njĩra nene andũ arĩa tũngĩkiuga nĩ aruti a wĩra na makĩria onjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Finance bill ya mwaka wa 2024 2023 2024 kana ya mwaka mũhĩtũku ndĩmiuge ũguo na njĩra nguhĩ nĩ atĩ nĩ yendekithĩtie kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ 1.5% ya andũ arĩa makĩandĩkĩtwo wĩra gũkorwo makĩrengwo mbeca ciao nĩguo ikorwo igĩteithĩrĩria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ waki wa nyũmba cia raithi. No rĩu ona kĩgĩna gĩkĩ kĩa 1.5% nĩ kĩrĩkĩtie kwambĩkĩra ũndũ ũrĩa tũngĩkiuga nĩ jua kali, gũtekwenda kũmenyeka nĩ kĩ wĩkaga, nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga, na rĩu nawe nĩ ũrĩkoragwo kana nĩ ũgũkorwo ũkĩrengwo kĩgĩna gĩkĩ kĩa 1.5% cia mbeca iria tũngĩkiuga atĩ nĩ iria ikĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria we ũrutaga wĩra wa jua kali nĩguo nawe ũnyite itemi harĩ gũtigĩrĩra atĩ nyũmba cia bei ya thĩ onawe nĩ wakorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ gwaka. Koguo Na nĩ maũndũ matiganĩte marĩa monekanĩte gũkorwo makĩambĩkĩtwo na makĩria ndereti-inĩ kana ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni akwa na magĩkinya nĩ tũgũkorwo tũkĩenjera na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill. No tũkĩanjagira ũhoro wĩgiĩ finance bill, rĩu agency ya mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru Kenyatta anga nĩ hĩndĩ ĩronekana nĩ atwĩrĩte na makĩria ũrathi wake ũkakĩonekana tarĩ hĩndĩ ũroka gũkorwo ũkĩhinga. Nĩma rĩngĩ ona ithuĩ tũrĩ ta Wanjikũ nĩ tũhĩtagia, nĩ amu kũrĩ na mendekithia maingĩ marĩa makoragwo magĩtamanio nĩ atongoria aitũ na tũgacoka gũkorwo tũkĩmateanĩria. No ũma nĩ atĩ thutha wa maũndũ macio mothe nĩ wega gũikara tũkĩmenyaga atĩ ũtongoria ndũtũraga, na koguo mũndũ wothe ũkĩrĩ gĩturwa-inĩ kĩa ũtongoria nĩ wega agakĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twerirwo rĩu ngwĩciria nĩ hĩndĩ tũragĩũka kuona ũrĩa maũndũ makĩhana. Macio no mamwe ma marĩa tũngĩkiuga mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo ndĩrenda twambe tũikĩrie tũkĩrĩrie rĩu tũke rĩu na ndereti ya kũmenya maũndũ mekũhana atĩa na nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo akĩonekana ta araikia guoko gwa kwĩra mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru Kenyatta ũka tũgerie kũnyitithania ĩno. Ona rwĩmbo rũrũ rũkĩinagwo kũrĩa mwena wa Rift Valley, atongoria kuma gĩcigo kĩu nĩmonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũtũgĩria President William Ruto. Njatũkano ĩrĩ o gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, tũgũka tũmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na rĩu ningĩ rwĩmbo rũu gũkorwo rũhana atĩa. Twambe tũikĩrie, ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo, nĩ tũracokereria. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathiĩ kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makaũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ, ndoka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau. Lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi ndĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo